guthondeka rangi tuhokaga naguo rangi rangi wa twaka thingo paint coatings adhesives adhesives ni magulu na magamu naona magulu na magamu plastics plastic ndo nimekomenya niki printing inks rangi wa machine cia gucabithia toothpaste nikio ni ndekinyaga na kiria na itagwo gemutikira kiendagio kimukombero nikio kinyana kio kana mukima no twakimenyete mukima ona he muti wetagwo riri he muti wiho wa gikuyu ukuraga kahora wetagwo atia ni ndaona wacoka gekira gacumbi kidogo ni muti ucio wetagwo atia ndaurikara ngikuira uikara ni muti mumu kwa wi hardwood mutamayo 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 ni mwega haya no igwa niyo irahuthika riri chemical yo guthondeka roofing materials mabati riu ri gicokio meitirire nda yaku tondu na ndaya mageo ni ndwagire kumeria ndwagireirwo wakinya mageo wagire kumitua thi no ndu hatigaga kahitukaga ngaja hari ciana muno hatigaga kuhituka riu ri kanjira indu iria twikirite meri no itu kana ni tugukinyia miaka igana kagana no hinya kagana riu kengure scale down kizungu kubwa scale down okay ground riu ri ciro we kure igotini ni ciro igotini ni wega kuga uguo kuria America niguo hau gakone ni toro president Uhuru Kenyatta ni athiete bururi-ini wa Ushelisheli Seychelles ni kweli kuria Seychelles kahinda ga thikũ 3 kuria gukorwo akiarania na president wa bururi ucio na maundu magitiganite megie uhoro wa uthii wa nambere wa gitaro giki kia Africa ni rita riake ria mbere gucera bururi uyu wa Seychelles hau rugongo ri nona kiri orunje-ini gavana Kiraitwa Murungi kiri orunje-ini buru geteuma no igaru mundu ga geteuma ni kugeti kuma nigua Kiraitwa ruga ni akuri handu wake kuri andu marutaga wira wa riri etagwo community health volunteers Kiraitwa Murungi kiri orunje-ini kwa andu mokaga icagi-ini Njoroge magiteithagia andu horo wa ugima wa mwiri utanarwara ndaiguria gavana Nyoro akiuga ri no he mirimu ingi tungimanejera mucii muno hari mirimu tungigiririria hari bata gutinda imoti ya gutwara thibitari riu kuria Meru kwina makiria ma andu 500 maretwo community health volunteers aria gavana Kiraitwa arauga ni ekuigirira ni ekuriha ni ekumariha kindu ni ekuheo mishara heke nditogeko twatiga hikigie horo wa ni tuthi page 4 na 5 tutinahutia siasa by the kwena siasa njega haya tugejeria page 4 ri deputy president arari kuri account-ini ya Kiambu na account-ini ya Kiambu arathire kuo thiko 3 na nitukaja kurora ndike kiratuma wenda kumenya mundu kuri arenda ikoro stronghold ri ni araceranga maita maingi haya riu ri ira ni araigire ati ona atika president agigathurwo ni agatigira ati ruhonge rwa borithi tirahuthirwo na njira ya kiuteti borithi ni ihoto ciao na mawira mao na murutire wao wira ni wamenyerwo na njira igwete araragia ni arathire agikaga stop over kundu gutiganite ta haha huritwo mbica muthenya wa ira kuria Thika kundu gitwa Kimosho Thika yo ni mbica ria huritwo hau haya ni tuthie page 5 nakuo tutanathi page 5 no ga ha page for her bishops todo atugatiri kana bishops akanitha wa Catholic ni maraigua marina guoya iguru rigie ukabira kana mĩario ya gĩkabira ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwario rĩu tũrorete gĩthurano kwĩna kĩndũ kĩretwo negative tribalism kũmena mũndũ tondũ wa rũrĩrĩ rwake kana kũrĩa oimĩte mĩario mĩũru mũno ĩrario Njoroge igũrũ rĩgiĩ ndũrĩrĩ cia bũrũri ũyũ na bishop wa kanitha wa Catholic ni maratuhe mukana magatwira thayo ni wa bata muno kabira ĩrĩa umĩte rĩ ni ya bata ta kabira ĩyo ĩngĩ na hekindo agweta hana ni kindu gifata muno Kamau hekindo twitaga ethnic diversity gukorwo tutiria kabira emwe gukorwo kwira Mogi kwi Mucie kwi Muga kwi Egesa kwi Chamuge kwi Mulembe undu ucio niguo twagi gukorwo tugitira tugie kuhuthira na njira ĩrĩa yagirire tari guko gwitu gutire kabira gutari guko royo media uti kindu gutari na tari wonaga Alid niwe cameraman Wesley Owino niwe
soundman niwe tukamwita soundman mwite sound engineer ni undu ucio wa gwitira uhoro ucio wa kuthania wira na ndurire ingi na kabira iria ingiri ndugi gukorwo ugitugayukania kana ukaigaga ati mujaru ekaga na in negative na gacokeria ro media gatho tondu andu amwe ningi ndamonera guku ndingikona kabira ingi ni ndimoneire ro media tondu ni ndirana inywa giko yona mundu magicenjia muno tene tere uigwa mundu ati mumaraguri mundu mubukusu mundu ki ukaigwa ginya mĩario ya arimi oru tene no ndu cio tuithanagia na wira guku na ni andu wega na mundu kuria imete hati mundu ugira ciarwo kuria ciarirwo mundu ni gwikora ekoria ni ndekoria ngiaria gikuyu kwanja maratwira atiriri haha we must not look at ethnicity as a curse, but as a blessing. Yes. Ethnic diversity is a beautiful gift from God. Ngai niwe watuheire uguo ndurire itiganite agoi mujaruo gakenera ujaruo waku, which is manifested in Kenya by the 44 tribes that make the nation. Yes. Bururi uthondeketwo ni nduriri ago ndi mwiko gakenera ugikuyu wakwa ago ndi mujaru gakenera ujaruo wakwa gacoka ngarikana na ndi mujaru kana ndi mwiko ndi mujaru kana ndi kabira ria ndiri turi ya Kenya no ndikahuthire ugikuyu wakwa kumena ari age kana kunyarira ari age ona undu ungi kumaima mweke ati taru kaiga atiriri ndikuhe mugikuyu wira muna tondu ni mugikuyu acha ni mahitia gutiagirire rora mundu we mundu no tikurio imete yes hatire mundu woigire akorwo ari kabira fulani hatire andu woririo nigwe kora wekorire bethere ngai wekire gatumire nginya we ociaro na ngothi njiru muthungu aciaro na ngothi njeru na ndakone ona kete wa bata muno mbere ya ithuothe tuigaraine mbere ya ngai ithuothe ona ngitemwo thakame wi mweru kana wi muiru kana wi muhindi kana wi aremete o Caucasian thakame ni ndune riu bishops akanitha wa Catholic kwetukira the Kenya Conference of Catholic Bishops marauga atiriri ethnic diversity is a beautiful gift from God. Nikiheo kiega kuma kwe mwene nyaga ndwara kwa Raila na kera irari na hahuritwo mbica na ngucia utungatirie amuna hai arari kanitha witagwo riri around the globe deliverance ministry in pipeline kule Nairobi ne kanitha iko ku Nairobi itagwo around the globe deliverance ministry in pipeline ku Nairobi riure ni araigire atiriri arediria andu atiriri muthenya wa githurano ona mutika takethomera iko hani ho gutaura riu sawa there will be no sleeping tutiga koma stay out to protect the votes until they are counted tukarara tukurite maitho twiroreire kura igetarwo na nginya citarwo don't indulge in anything do not even make love tutiga kerura muthenya ucio na kiugo kiu kingi gia kumekiravu ikiota gutaura until we are declared winners aya kedaura kumekira do not indulge jokere ringi do not indulge anything in anything muthenya ucio tutikana nyue do not even make love tigo mai maya ndiranyua mai no tunyue tutikana nyue kindu kingi jimi kiruhi mwena toro kimiri wa toro muthenya ucio gutire kumekira avu gutire mundu to kumekira ndigokwira taure haya until we are declared winners twaniriro ni twashinda tutire konywa na tutire kumekira avu ginya twaniriro ni tweka atia riu ona kwaniriro ni twashinda ri riu no tumeki love I had a page gitu tigeti to the back page todo wa Kasarani mweshi ni akinya riu ri mawira maria mekuo marimu ri ni mawira 14 na andu aria marapura ri kana mathomeire o warimu ri ni andu 300 ma 50 na 6 we ona ngikia tajira niwe CEO na nsema sharia ungiandika utigeu no uritoherwo hau nikiuria kirito no uritoherwo kwandika ona matikinyete 10 mieke na ndikinyete 10% no riu haha ri no thire na first cam ona yaiko mundu emiru na gukagwo Nairobi kana aria maapplyite mbere ndecire maira ma maapplyagwo mwaka no twagukirora ni maapplyite kiria ukiaga kumoya tondu tuge kuringana uria warikitie college tene tukiuria uguo hihi no huthirire yo tondu riu ni marikirie kuoya marua mandu mweri mugwanja mweri uturi niguo andu marikirie gwikwo kindu kiretwo riri online application process niguo yahingirwo riu ni kindu kiretwo shortlisting na mundu ro shortlistwo ri ni agukora ritwa riake website ya TSC riu ri njoroge witu ri kundu kuria andu matanatuma marua mathie ri makathomithie ri niguo kugwetagwo ASAL
Arsenal ne arid and semi arid. Utie mundu ada uthi kuthomithia ku. Ni ura kumite. Niko. No nuona riku niko ngio nera ha kuingira. Ningi ada nyajie ku tondu nikuo kuhuthu kwandikwo. Riu he handu ngi hanyitana kwa thirikari. Minister Magoha na timu yake ri marahuthire ciringi milioni 10 ati guthi ku inspect uria desk ikoretwo igiakwo. Kawona hau. Ndi akiandikitwo haha. Tigo ogwe kuratuika atiriri. Ngugaga hau tuheherere. Kuraiga atiriri ati Education Cabinet Secretary and his staff were paid over 10 million shillings in allowances for touring the country to monitor the distribution of lockers and desks in schools. Million 10 kamau. Mego cera cukuru cio. Million aikoro desk imwe ya thukuru ithondekagwo na ciringi 3,000 ri. Mbeca ici ni cingiratuheire makiria ma desk 2,500. Na ciga kirorwo no uri irako. Joragia atiriri. Agugũthi nake na maabitha ake Njoroge witũ. Cabinet atakona mushara. Mushara ahũthĩra mushara wake na gwĩkĩra betũrũ ngari. Ici akĩrĩ cia kũmũhotithia kumagana na towe to Magoha. Nĩ aingĩ officials a gĩthomo gũthi kũrora gĩthomo no nginya akongarama. Atiriri Kamau. Atiriri na no kũria na ndikoneke ta ndina ũru ri. Kai gutari andu mangirora desk matumire munene message kuria. Ni wega onake athiete kwionera. Tondu nikio hau ari director ari minister agathi gukiona riri giti giki kia heo Kamau furnitures make ri aka atia tondu riu ninge ikara wabici Jogo House ri mukuga ndoimaga riu akihuthira riu team yake akihuthira on allowances mbeca nini muno ciringi milioni 10 gucera county ciothe 47 milioni 10 ria cingetuhe desk ingi 3,000 arafu nacio igukirorwo no cukuru ikororwo no uri kora kwate gukire na andu magirire gukora ona kera gibatara kumagara uthi kurora no hata kurora guothe bururi-ini kana guthi kumwe na kumwe select kumwe na andu ake maguthi cukuru ciothe Kenya cukuru cigana 10,000 cukuru ciothe cia Kenya ni cigana taki ona ngithio muthenya atangikirikia ona ngithina miaka 20 nona athiete nyingi athiete kuingi Kamau tiga kuhura hau ni ndinahura ni ngatheti yandikite thini tugicokeria tukurora ngatheti ya The Standard Niaje? Ni kama unashanga kwa nini naangalia simu with so much focus Shangai sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen.